Ona niĩ ndĩ mwega, njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, specifically Njabi-inĩ, na nĩkĩo nĩ ngwenda gũcokeria Father James wa Njohi ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ kanitha-inĩ wa Good Shepherd Catholic Church Njabi-inĩ, nĩkuo tũrĩ. Koguo muona huru rũhuho rũkĩhurutana ũguo mũkamenya twĩ kũndũ kwĩ heho biũ, kũndũ gwĩtagwo Njabi-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kaũndũ gakoretwo kuo kana kaũndũ ka observe-ĩtwo, ũhoro wa ndigano. Nĩ kũgĩte mũno na ũhoro wa gũtigana, atumia na athuri matiraikarania, mĩciĩ nĩ haraganĩte mũno na ũgakora atĩ kwĩna kĩndũ tũreta disintegration of the family unit. Na ndauga na kĩmonimoni nĩgetha njoke ndaũre na Gĩkũyũ, njuge atĩrĩrĩ, kũragĩa na ũndũ, rĩu tũtikumĩtie ũhoro wa ihiko mũno, rĩu nĩ tũhanĩte ta twateanĩirie ũhoro wa ihiko, ũũ atĩ tũtirona bata wa ihiko ici, na ũgakora atĩ ndigano nĩ ingĩhĩte mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ndigano thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũgeragĩra moritũ marĩa maingĩ rĩ, nũ? Ciana ici cirakorwo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno ĩrĩ na ndigano rĩ, ciracoka cigaikara maica matariĩ atĩa? Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Dr. Triza Rũga, nĩ lecturer na nĩ mũtarani. Tũrĩ na John Kamau, nake nĩ mũtarani. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Gũtuĩkaga mwega ndageithagio rĩmwe. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwambĩrĩria nawe Dr. Triza Rũga, nĩgetha ũtũtarĩrie tondũ wĩ mũikari wa gũkũ Nyandarua. Eh, no ũtũtarĩrie kana hihi maũndũ mau ma ndigano mau tũragweta rĩ, na gũkorwo atĩ andũ rĩu matirekĩrĩra mĩciĩ kana ihiko rĩ, wĩkuo thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno? E, nĩ wega mũno Njeri, na nĩ ndakena na nyambe ngũnyite ũgeni kaũntĩ ĩno itũ. Kaũntĩ ĩno ĩ heho mũno, ĩno ĩrahurutana, gũkũ nĩkuo niĩ ndereirwo, nĩkuo njiarĩirwo, koguo nĩ kaũntĩ yakwa. Karibu sana. Asante. Pamoja na Inoro FM. On behalf of the governor and everybody else, karibu sana. Thank you. Ĩ, rĩu ũhoro ũcio Njeri nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, tondũ kaũntĩ ĩno itũ ndĩĩtengete ĩgatuĩka an island, ĩhana o maũndũ marĩa ũrona bũrũri-inĩ. Na mũno mũno ngĩaria ũhoro wa kaũntĩ ĩno rĩ, ndigano ĩkuo na ti ũhoro wa itherũ. Na ndarora wega ta mũtarani, nĩ ndĩrona ndigano ĩroka thĩinĩ wa ages igĩrĩ, he age igĩrĩ iratuĩka affected mũno. Age ya mbere nĩ age ĩno nini, na aya marahika, aya maroka me the early adolescents, aya marahikania early marriages, magagĩthiĩ ũguo nginya probably age ya 30 years. Na ningĩ na harĩa thutha-inĩ marĩkia ũreri, atumia aya na athuri marĩkia ũreri rĩ, nĩ haroka ũndũ ũkona nao acio harĩ o maũndũ maroka magatigana. Koguo nĩ ngwenda kũhũra mũhũri njuge nĩ ĩrĩ kuo. Ĩĩ. Thengiũ mũno. John Kamau, kũringana na woni waku na kũringana na ũtaaramu waku rĩ, ndigano ici na maũndũ maya ma gũkorwo atĩ bamĩrĩ rĩu nĩ ĩtigĩte gwĩkĩrĩrwo mũno rĩ, maũndũ mau mararehwo nĩkĩ? Thengiũ mũno Njeri, ndakũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV. Maũndũ maya ma ndigano mekuo na mararehwo nĩ itũmi o gakundi we, kũringana na maũndũ marĩa mareyumĩria na marĩa monekete thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Nyandarua. Na ũndũ wa mbere nĩ kwaga mĩthingi kana kĩene gĩa kĩhiko. Andũ thikũ ici matirahika kũringana na tondũ tũngĩrora Bible-inĩ kaingĩ set up itũ kana mũkũrĩre-inĩ witũ tũkoragwo tũkĩ refer Bibilia, the ordained version ya marriage tiyo thikũ ici ĩrahũthĩka. Kaingĩ andũ marahikania nĩ ũndũ wa itũmi itarĩ, ta rĩngĩ mũndũ nĩ wagĩa nda wĩ mũnini kana nĩ wagĩa nda ya mũndũ, ũkona handũ ha ũtuĩke gĩtheko gĩa itũra rĩ, ti kaba wĩyohithanie na kanda ĩno ĩrakĩnjĩkĩrire nda ĩyo. Hena ũndũ ũngĩ ona wĩgiĩ finances. Mbeca nĩ njega mũno na gũtirĩ mũndũ ũthũire mbeca, ona niĩ ingĩcemania nacio no ndĩciende mũno, na onawe mũthikĩrĩria ona mwĩroreri wa Inooro. Mbeca nĩ njega mũno, no nĩ ituĩkĩte cia gũcũngĩrĩra ndigano na rĩti nene mũno, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Incompatibility, kwaga kuohana kwa meciria na mĩhũthĩrĩre ya mbeca igakorwo ciĩho, either ci nyinyi kana ci nyingĩ, no mĩhũthĩrĩre ya mbeca ici rĩ na ũrĩa tũracibangĩra, niĩ wone woni ũrĩa ndĩnaguo na ũrĩa spouse wakwa enaguo ikaga gũtwarana, ũkona andũ nĩ meka atĩa? Nĩ meherana. Thank you mũno. Tũthiĩ kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Mũngiuga nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ndigano na gũkorwo atĩ famĩlĩ rĩu maũndũ ma mĩciĩ matiĩkĩrĩirwo mũno? Nyambĩrĩrie na madam ũyũ. Thank you mũno, Njeri wa Kamau. Reke njuge ithuĩ ta young couples twĩ ihiko-inĩ tũtirenda kwĩrwo. Mũthuri nĩ akwĩra ũndũ ũkamũcokeria kana ũkamũcinũra mbere ya ciana. Tũngĩthiĩ ũguo ũgakora ihiko nĩ cieka atĩa? Nĩ ciathira. Thank you. Thank you mũno. Twambĩrĩrie nawe tũcoke tu. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Wanyoike kana Shujaa Artist John Corona. Niĩ ndĩ mũciari na ndĩ guka. Maũndũ macio mothe nĩ ndĩkĩmagereire, no ndarora ũkona atĩ arĩa marahikania ciana ici citũ matirĩ na ũigĩrĩrĩki, matirĩ na agenda mahikanagia nĩkĩ, nĩgetha mũndũ akue mũrigo ũcio amenye atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ya gũkĩara magakirĩrĩria, kwĩ hĩndĩ ya heho agakirĩrĩria, kwĩ hĩndĩ ya kwaga indo agakirĩrĩria. Ũndũ ũngĩ, ũhoro wĩgiĩ nyamũ ĩno twĩtaga public participation yũkaga thĩinĩ wa bũrũri kana kaunti, ona mũciĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna public family participation. Budget itũ rĩ, mũcara waku na wakwa kana kĩrĩa tũrarĩma rĩ kĩigana atĩa, agenda ya priority nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, tũkambĩrĩria kũbanga nĩkĩ na kĩ tũkambĩrĩra. Nĩ ũgakora rĩngĩ mũtumia ena maũndũ mangĩ arenda me igũrũ, akobetie kwa neighbor, angorwo nĩ mũirĩtu ũcio, no nĩ arenda kũforce mũthuri wake ameke. Nake mũthuri nake mbeca anengerwo agĩra kamũcara gake, nake rĩ ambire kũgaĩra kambĩ eka maũndũ mangĩ tondũ na hidden agenda, budget ingĩ cia kando. Ta rĩu niĩ gwakwa rĩ, twambaga gũikara tũkabanga mĩbango yothe, ciathira igathirĩra metha-inĩ. Twaigua gũtirĩ ithuĩ tũkũnyua cai na tũkĩrĩa ngima na cai, mbeca nĩ gũthira ithire. Twamenya nĩ hĩndĩ nyama nĩ gũgĩkĩoneka, ĩgakĩoneka thutha wa matha wa mathabu. Koguo nĩ wega andũ mamenye marauma kũ na mararora kũ nĩgetha kĩhiko gĩtũre. Thank you mũno. Rekei twambe tũthiĩ hanini twacokererie, nĩ ndĩrona moko makĩyoyoyo ũguo, koguo twacokereria moko mau rĩu ene moko mau nĩ magũtwĩra itũmi iria iratũma kũgĩe na ndigano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na mũno mũno twage gwĩkĩrĩra ũhoro wa ihiko na ũhoro wa family thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.